Mocarĩ-inĩ ya thibitarĩ nene ya Moi Eldoret, bamĩrĩ ya Ivy Wangeci mekinyĩtie mĩhang'o-inĩ ya ũthuthuria wa mwĩrĩ thutha wa gĩkuũ gĩake mũthenya wa ira. Wangeci ũrĩa ũrarĩ mũrutwo wa mathomo ma ũndagĩtarĩ arakoretwo akĩruta wĩra thibitarĩ-inĩ ĩno na aratharĩkĩirwo nĩ mũndũ mũrũme ũĩkaine ta Naftali Kinuthia ũrĩa ũrethaĩte na ithanwa na kahiũ. Mwĩkũĩrwo ũyũ ũrĩa ũratharĩkĩirwo nĩ mũingĩ thutha wa kũgera ngero ĩno aramũkĩra ũrigiti thibitarĩ-inĩ ĩno, arigitani makiuga ndarĩ hatĩka-inĩ no nĩ ararigitwo rungu rwa ũgitĩri wa borithi. Is in a stable condition and on treatment, appropriate treatment including fluids, antibiotics and painkillers and also monitoring with a head injury chart. Riboti kuma kũrĩ maabitha a borithi ĩkiuga mwĩkũĩrwo ahinyĩrĩirie nĩ maroyaine na Wangeci na rĩtirarĩ rita rĩake rĩa mbere gũthiĩ Eldoret. Alimtembelea last Friday wakaonana, lakini hawakuongea zaidi na msichana. Msichana alisema yuko na shughuli aende atoe nguo za shule kwa sababu ni mwanafunzi wa medicine, anavaa ile dusty coat. Akasema aende atoe, alafu waje wakutane waongee. Msichana alipoenda akazima simu, hawakuonana. Ngari ĩrĩa ararĩ nayo ĩrĩ moko-inĩ ma thirikari gũkũ maabitha a ũthuthuria magĩeterera acokie ũgima wake wa mwĩrĩ nĩguo mamũhũnge ũhoro makĩria gũkĩrĩkana ona ithanwa rĩrĩa arahũthĩrĩte na kahiũ aragũrĩte o gũkũ. Alikuwa amemweleza kuwa yuko na birthday party yake na akamtumia mapeni kidogo ya msichana kumsaidia, lakini kutoka wakati alimtumia hizo pesa ikawa msichana apiki tena simu yake. Hiyo ndio ikamprompt yeye kuja mpaka Eldoret kuja aone ajue ni nini shida. Alipofika Eldoret kupigia msichana simu, alipopiki simu akazima, ndio yeye ikamprompt yeye kwenda kutafuta shoka na akaja kutegea yeye na akamfanyia vile anifanyia. Arutwo a university gũkũ bũrũri-inĩ nĩ mathiĩte na mbere kũmenereria gĩko gĩkĩ gũkũ makĩũria thirikari gũtuĩria na kinyi. Nini tutikenete na torenda justice, justice from the government, justice from every single sector that can be involved. Ivy Wangeci ararĩ mwaka-inĩ wa gatandatũ mathomo-inĩ make gũkĩrĩkana arerekeire kũrĩkia kĩgerio gĩake kĩa mũthia nĩguo ahumbwo thũmbĩ mũthia-inĩ wa mwaka ũyũ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.